thutha wa njatũkano cia kĩama kĩa Jubilee gũcũngĩrĩria mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ itiganĩte mbunge-inĩ, ngwatanĩro ya NASA ĩtigĩtwo ĩgĩtara irathimo ciayo makũmbĩ-inĩ ma kĩama kĩa Jubilee thutha wa kũiyũkia iturwa ciĩna uge kamĩtĩ-inĩ mũgwanja. Kwanza bunge sio kanisa na bunge sio msikiti, bunge ni pali ya siasa na lazima siasa ipangwe ndani ya bunge. So ukiona mambo imefanyika hivi na hivi na umeona iko siasa ndani yake, hiyo ndio kazi yetu na hiyo ndio kazi ya bunge. Ukifikiria utapanga kwa kupanga Kimani Ichung'wa hapa na ndugu yangu Junet ama dada yangu hapa Gladys Wanga, hao utawapanga kama viongozi hapa lakini mwishowe mwenye kusema ukweli ni mwananchi wa Kenya. Kamĩtĩ ya kĩgĩna rĩu ĩgũtongorio nĩ mũmbunge wa Homa Bay Gladys Wanga thutha wa Joseph Limo kũhamũrithio. Mũmbunge wa Busia Florence Mutua egũtongoria kamĩtĩ ya gĩthomo akĩihũria ithenya rĩrĩa rĩratigirwo theri nĩ Julius Meli. Yeyote ambaye alikuwa akiangalia hiyo siku ajue ya kwamba siku hiyo siasa ilibadilika, na ndio sahihi. Hatutaki siasa ya majibizano, hatutaki siasa ya kupigiana kelele. It's the high time Tanga they wide up that faction and support the agenda of the president, because if the deputy president today has a problem in supporting the agenda of the president, it simply means he will also suffer the same fate when he rises. Mwena-inĩ wa Jubilee arĩa magunĩkĩte na kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega ũrĩa ũiyũkĩtie gĩturwa gĩa kamĩtĩ ya bajeti kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ mũrunawe wa Kikuyu Kimani Ichung'wa. Mũturi wa kĩgano egũtongoria kamĩtĩ ya watho, mũnini wake arĩ mũmbunge wa Rarieda Otiende Omolo. Mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni egũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa gĩake gĩa kamĩtĩ ya gũthingatithia gatiba, no mũnini wake egũkorwo arĩ Peter Karuma. Kung'olewa kwa wenyekiti kwa mamlaka si kwa sababu ya kukosa kutenda kazi, sio kwa sababu ya uzembe, sio kwa sababu walishindwa na kazi, ni kwa sababu ya siasa ya BBI. Siasa ni hiyo tu, lazima mwingine akasirike, mwingine afurahi. Hiyo ndio siasa. Hata sisi tulikasirika miaka mingi. Sasa wale wanakasirika saa hii, tafadhali muendelee kukasirika. Hatuna cha kusema sisi ni kucheka tu vile ulikuwa unatuchekelea sisi zamani. Ndio hiyo. The party leader wa opposition na munene wa bururi ni maronire hena uria mangienda kamĩtĩ icio ikorwo. Uguo ni turauga ni turama support, na angikorwo changes icio ni gutuma kugia na maendeleo na thirikari ihote kurutira Kenyans wĩra ũrĩa magĩrĩire. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte na nĩ tũkũnyita thirikari mũkono. Andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ mogarũrũku maya mararĩ ma bata nĩguo mbunge ĩkorwo ĩgĩtongorio nĩ andũ arĩa megũteithĩrĩria gũkinyanĩria mogarũrũku ma watho ta ũrĩa mekwendekithio nĩ kamĩtĩ ya BBI ĩrĩa yathugundirwo kũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra mbara-inĩ iria ciĩyumĩragia hakuhĩ o thutha wa gĩthurano ĩrĩa yamũrirwo nĩ President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.